Oriri bururi werekeire ithurano-ini mwaka tuthiite, atumia kuma miena itiganite ya kaunti ino ya Murang'a ni meyumiritie na guthingata atongoria o hamwe na muingi kuiga thayu riria maratabania uteti wao. Ona to Murang'a tucirire Kenya itu yothe tutare atongoria aitu othe tumere ithuĩ tuturitie maru tutari no ndungi turenda tukienda tu magie na siasa ciena thayu tuthie na mbere na kumahoera nigetha siasa ira mekurutagia na thayu. Kwina maundu maingi maumirite tutaraigua maigua memega na ni tukwenda kwihoya siasa cia bururi wa Kenya ni ciekwo cina imani. Siasa cia bururi wa Kenya ni heanwo gitio na wona cia heanwo gitio ona ithuĩ ni tukamathura. Ni kumana na kiria marauga ni mutugo ureyumiria na makiria kaunti-ini ino ya Murang'a wa ateti aria meite-ini kwaruka kuruma na kumwe nginya kurutira mikana ahuraniria aria maramereria mata iturwa iria ateti acio mahetwo ni muingi. Na tutireitha na nitwirute tuthiuruke Murang'a ngima tuthie Kenya yothe tugithio turenda thayu no na tutikire na guoya. Koguo hindi iria turathie micemanio no ndimwihoe na thayu mwitikire tu mugekaga siasa ciena thayu nigetha tutige kuhingaga mawira. Mariti maya mari mwena wa Keno Murang'a kuria oho moritie atongoria gwithema gutambia miario ya rumena na ingicungiriria ngui. Nao mbeũ njithi makihoyo gwithema kuhuthirwo ni ateti kurumana kana gututhura mbara. Ni turona ciana citu ni irakua, biashara citu ikaninwo, igathie igathukio ni tondu mundu kuri ungi ukire nigetha oe kindu kiria kiho biashara-ini iyo. Ni ingihoya muno atongoria aria twinao tutige kuhuthira ciana citu uru ni tondu hindi ria kwagia campaign ciana icio cirathie cigeka maundu moru magatuma nginya ona ithue tutuke a kuhinga mawira maitu. Ni inyue woria wa Murang'a. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.